Theophilus TV, Murata wa Ngai. Theophilus TV, Murata wa Ngai. Nitwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Cemanĩtio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe. Ndĩmĩharaganĩtie na ngamĩũkĩrĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ nĩ tondũ we nĩwe wĩrutagĩra wĩra mahinda ma maithirĩro, na we nĩwe wĩcokanagĩrĩria arĩa ũthurĩte na arĩa wamũrĩte. Nĩ ũtũgomithanĩtie ũtungata-inĩ ũyũ wa Theophilus TV mahwa-inĩ ma hwa-inĩ, no tũgomithanĩtie ũrĩ na ũndũ mwega ũrĩa ũharĩrĩirie gũtwĩra, nĩ tondũ ndũgomithanagia nyũmba ya Jakubu oro ũguo tũhũ, ndũgomithanagia nyũmba ya Isiraeli oro ũguo tũhũ. Umagomithanagio kĩmera mathame, umagomithanagio kĩmera merire, umagomithanagio kĩmahotanĩra. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra mũno. We wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ, wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai mwĩhoko witũ. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra ona rĩroneneha mũno. Nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gũtĩo, nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo, nĩ wagĩrĩire kwambarario nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio mũthamaki wa thamaki, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ na wĩ Ngai hinya witũ. Matũũra mothe marĩa tũraiguĩka, matũũra ma Eldoret marĩa tũkinyĩte na marĩa tũtakinyĩte, twĩ moko-inĩ maku. Athuri aya maratũthikĩrĩria na atumia aya ndagĩka-inĩ no na ithaa rĩrĩ maikarĩte nyũmba-inĩ ciao, ndaria kĩrathimo igũrũ rĩao, ona ndaria ũtugi waku igũrũ rĩao. Mĩonere na mĩĩkĩre yao ya maũndũ reke korwo yumanĩte na kũrĩ we, nĩgetha ũmateithie na ũmarũĩrĩre na ũmahotanĩre Mwathani. Rũĩrĩra ciana cia athuri aya na atumia aya, ũmahotanĩre ona ũmeke maũndũ mega nĩ tondũ nĩ ũiyũirwo nĩ tha. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra ona ũnene waku nĩ mũingĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, we nĩwe mwene wĩra na nĩwe Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ ũheanĩte aruti a wĩra. No nĩ ngũgũtĩĩa na ngagũkumia nĩ tondũ arĩa marĩ aku maigua mũgambo waku nĩ megũkũgarũrũkĩra na macokerere njĩra ciaku nĩ tondũ nĩ njĩra cia ũthingu na cia ũtheru. Nĩ wega Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Ngai wakwa, Mwathani wakwa, thakame yaku reke ĩigane itũũra rĩrĩ, kiugo gĩaku reke kĩigane itũũra rĩrĩ, wega waku reke ũigane itũũra rĩrĩ, na warĩa mohetwo nĩ ndaimono cia mĩthemba yothe, mũthamaki wa thamaki, gũtikũmakania kũrĩa magongona mao marutĩirwo, gũtikũmakania kũrĩa magongona mao mekĩirwo, kana nĩ tũburi-inĩ kana nĩ nyũmba icio cia ũhoi wa mĩhianano, ona kana nĩ rungu rwa iria. Ndaharagania magongona mothe thĩinĩ wa itũũra rĩa Eldoret, ngĩharagania magongona mothe ma ũhoi wa mĩhianano, ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa nduma, ngĩũkĩrĩra wĩra wothe wa Saitani. Ngĩtĩkia we Ngai ũtũũraga muoyo, nĩwe mwene itũũra rĩrĩ. Arĩa marĩ kuo nĩ ũmoĩ, arĩa maragũtungata kuo na mana roho nĩ ũmoĩ. Ndamahitha guoko-inĩ gwaku Mwathani. Arĩa mohetwo nĩ mohorwo, na arĩa maranyamarĩka nĩ manyamarũrwo, arĩa marĩ ũgwati-inĩ nĩ moima ũgwati-inĩ, na arĩa arwaru nĩ wamahonia nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru, nĩ thengio Jesu kĩgongona kĩa matu-inĩ, nĩ thengio we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ kũrĩ atumia marwarĩte me itanda-inĩ, matoimaga itanda-inĩ, ndamarahũra itanda-inĩ ici ciao,
na ndamaruta itanda-inĩ ici ciao cia mĩrimũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ athuri manyitĩtwo mĩgwate nĩ ndaimono, ndamatigithũkania na ũru wothe wa Saitani na ndamohora arĩa mohetwo nĩ Saitani thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Nĩ kũrĩ anake na airĩtu na ciana nyinyi manyitĩtwo mĩgwate nĩ Saitani, marutĩirwo magongona mogo na ũragũri, mohetwo na ũhoi wa mĩhianano. Ndamathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndoiga nĩohore thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Wĩotheragia theria itũũra rĩrĩ, we wamũrathamũra itũũra rĩrĩ, we wohoranaga ũhora itũũra rĩrĩ, nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya mũingĩ. Mũthamaki we ũiguaga tha, tũiguĩrĩre tha. Mũthamaki we ũthamakagĩra andũ aku mathamakĩre. Maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti, maririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ thayũ, nĩ ũrĩ gĩkeno kĩrĩa ũrekagĩrĩria thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũthamaki wa thamaki, Ngai mwene hinya na Ngai mwene ũhoti. Nĩ ndakwambararia na ndagũtĩa na ndagũkumia nĩ tondũ wa itũũra rĩrĩ rĩa Eldoreti. Rĩ moko-inĩ maku, rĩ moko-inĩ maku. Ndatuwa ngamenyero yothe ya Saitani, mawĩra mothe ma nduma nĩ ndamarega na ndamaharagania thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Mĩbango ĩngĩbangwo nĩ ũrĩa mũũru nĩ ndamĩbangũra ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, we ũthamakagĩra matũũra nginya marĩa mairige, thamakĩra itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, nĩ ũrĩ ũhoti mũnene wa nene. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno, rĩĩtwa rĩaku rĩrogacĩra. We Ngai mũtugi na Ngai mũheani, we Ngai ũiyũirwo nĩ tha, we Ngai ũiyũirwo nĩ ũhotani. Reke ũhotani waku wonekane, reke hinya waku wonekane, reke ũtoorania waku wonekane, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Cioho ciothe cia kiugo gĩaku iria irĩ itũũra rĩrĩ ndaciathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na ndaciathĩrĩria kusimu thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Kiugo gĩaku nĩ gĩkũhunja itũũra rĩrĩ, ũnene waku nĩ ũkuonekana kaunti ĩno thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Kũrĩa nyitĩtwo mĩgwate twamĩathĩrĩria mwaki wa Roho Mũtheru na tuoiga nĩ njohore. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha, ũnene waku ũrogacĩra. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kuo kwa Ngai, nĩ ndakũnenehia na ndagũthathaiya, nĩ ndakũnenehia na ndakwambararia, nĩ ndakũnenehia na ndakũgoca. Nĩ thengio na nĩ twakwĩnyihĩria mũno nĩ gũtwĩtĩkĩria. Twĩ moko-inĩ maku, twĩ moko-inĩ maku. Ruta wĩra hamwe na ithuĩ itũũra rĩrĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ hinya na nĩ ũrĩ ũhoti. Arĩa mangĩgĩa na mĩcemanio ya ũiru, athĩnjĩri Ngai mangĩtũngana nĩ tondũ wa ũiru, mĩcemanio yao nĩ ndĩmĩharaganĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ndokĩrĩra metha cianyu, ndokĩrĩra itĩ cianyu iria ingĩikarĩrwo nĩ tondũ wa kũng'aũrania na kũharagania wĩra wa Ngai. Ndacicina na mwaki wa Roho Mũtheru, ndaregana na mĩbango yothe ya ndaimono, ndathĩrĩria wĩra wa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Igongona cia ũiru, igongona cia njũkĩrĩra, igongona cia njuko, igongona cia rũmena, igongona cia thahabu na betha nĩ twaharagania. Twahanda kĩgongona kĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru, kĩgongona kĩa hinya wa Ngai, kĩgongona gĩa ũtoorania wa Ngai, kĩgongona kĩa matu-inĩ, kĩgongona kĩheanĩirwo igũrũ gĩa kuohora arĩa mohetwo, gĩa kũnyamarũra arĩa maranyamarĩka, gĩa gwĩkĩra hinya arĩa hinyaru, gĩa kwarahũra ngoro iria ciũrĩtwo nĩ hinya na arĩa nyite mĩgwate, arĩa ohe na mĩhĩndũ kũmohora, arĩa hinyaru kũmathĩrĩria hinya mwerũ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Thamaka Ngai kĩgongona kĩa ma, thamaka Ngai kĩgongona gĩa ũthingu, thamaka wĩ ũthamakaga gũkũ thĩ na matu-inĩ. Rekereria hinya na ũnene waku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũũgĩra. Athuri aya itũũra rĩrĩ nĩohore,
atumia ya itura rĩrĩ nĩ ohore, anake na airĩtu nĩ ohore, Ngai wakwa mwathani wakwa na ciana cia ngenge nĩ njohore thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthingu, ndetia beba kuma gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, ndetia hinya mwerũ mũthamaki wa thamaki, na ndaria mwaki wa Roho Mũtheru. Rĩtwa rĩrĩ wĩgocithie narĩo, Theophilus Church wĩgocithie nayo, Theophilus TV wĩgocithie nayo. Tohe gwĩtĩkĩrĩka no tũhe beba nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya na ũhoti. Rĩtwa rĩaku rĩrogacĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. We ũthamakaga, we ũrĩ hinya, we Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Angĩ nĩ mbeũ cia ũragani, angĩ nĩ mbeũ cia njuko, angĩ nĩ mbeũ cia rũmena. Hinya na ũnene waku Ngai, ũtorania na ũnene waku mũthamaki. Tũtikũinamĩrĩra andũ mena mwĩrĩ na thakame, tũkũinamĩrĩra Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa ũtarĩ wahotwo nĩ mbara, ũrĩa ũtarĩ wainamĩrĩra mĩhianano. Jesu thamaka, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, thamaka nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mĩcemanio ĩngĩcemanio nĩ tondũ wa wĩra waku kĩũmbe, cikaro ingĩ ikarwo wĩra waku ũgĩciria kũng'aũranio. Jehova nĩ thengio tondũ ndũhithaga andũ aku ndundu. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa ũguũrĩtie, nĩ thengio nĩ maũndũ marĩa wogananĩtie, nĩ thengio Jesu kĩgongona gĩtheru. Twĩ moko-inĩ maku wĩgocithie na ithuĩ, twĩ moko-inĩ maku tũrũĩrĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, twĩ moko-inĩ maku Ngai, na tũtikũinamĩrĩra mĩhianano, tũtikũhoya ngai cia Baali, tũtikũhoya ngai ng'eni. Tũkwambararia thamaki wa Jesu witũ, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Gũtekũmakania thenjeri maroiga atĩa, gũtekũmakania thuri maroiga atĩa, gũtekũmakania tumia maroiga atĩa, anake na airĩtu arĩa cia nyinyi maroiga atĩa. Tũrambararia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, arĩa manyitĩtwo mĩgwate itũũra rĩrĩ. Jehova nĩ ũkũmarekereria, arĩa mohetwo nĩ ũkũmohora, arĩa maranyamarĩka nĩ ũkũmanyamarũra, arĩa matarĩ na hinya nĩ ũkũmekĩra hinya, arĩa manyitĩtwo mĩgwate ya kĩroho. We ũthamakaga, we waragia, we wĩgocithagia, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, wĩonanie nĩ tondũ nĩ ũrĩ ũhoti, wĩonanie nĩ tondũ wĩ mũtheru. Nĩ ndagũtĩĩa mũno Ngai witũ, nĩ ndakũinamĩrĩra mũno mũthamaki wa thamaki. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Wĩ Ngai hamwe na ithuĩ, na we wĩ Ngai hinya witũ. Ndaitha rĩtwa rĩrĩ Theophilus Church, ona Theophilus TV, thakame-inĩ ya Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Rĩtioroteka, rĩtioroteka nĩ kĩgongona gĩaku, no rĩo gũkĩorota nĩwe weorota thire thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ũthamaki nĩ waku na hinya nĩ waku, wĩgocithie nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha. Hinya na ũnene nĩ waku, nĩ ndakwambararia na ndakwĩnyihĩria. We nĩwe Ngai ũrĩa nyendete, na nĩwe Ngai ũrĩa njaragia ũhoro wake, na ndiĩtukania, nĩgetha ngenie andũ a thĩ, nĩgetha ngenie arĩa marĩ igweta, nĩgetha ngenie arĩa marĩ ngumo. We Ngai ũtacenjagia, ndirĩ kĩndũ njagĩire, we Ngai mwĩhokeku, we Ngai mũthingu, we Ngai ũrĩ indo ciothe, we Ngai mwĩhokeku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno, rĩtwa rĩaku rĩroneneha mũno. Nĩ ndakũinamĩrĩra, ndarĩthiũrũrũkĩria na mwaki wa Roho Mũtheru, ndarĩthiũrũrũkĩria na thakame ya Jesu Kristo, na warĩa mohetwo meciria na njĩra ya kĩroho. Nĩ ndamohora, nĩ ndamohora thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Jesu thamaka, ũnene waku reke wonekane, ũtorania waku reke wonekane, hinya waku reke wonekane. We Ngai mũtheru, na we Ngai mũigua tha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, ona gũtirĩ hinya ũngĩ ta waku, gũtirĩ ũtorania ũngĩ ta waku. Rĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Ndaneana Nairobi County moko-inĩ maku. Jehova, gũkũ nĩ kũrĩ ihĩtahĩtano nĩ ciaku. Wĩgocithie Ngai, wĩonanie Ngai. Jehova, tũririkane nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, ona nĩ ũrĩ ũhoti. Ndaria kĩrathimo kũrĩ andũ othe matwĩroragĩra thĩinĩ wa itũũra rĩrĩa Nairobi County.
kuria tukinyaga Jehova ndaria kirathimo kundu guothe turaiguika ne athuri na atumia na anake na iretu na ciana nyinyi ndaria kirathimo iguru riao na ndoiga ni ohore thiini wa ritwa ria Ngai Ithe Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Ni wega ni tondu wa andu aria mari mwena wa YouTube Jehova ndaria kirathimo iguru ria athuri aya, ndaria kirathimo iguru ria atumia aya, ndaria kirathimo iguru ria anake aya na iretu na ciana nyinyi marathime ni tondu ni uri uhoti o kuria guothe turakinyia mugambo wa kiugo giaku Jehova tuhe gwitikirika twetia thayo na gikeno na ugi no menyo no tauku no sauku wa ngoro nigetha tutoranie wira uria tuhete ni tondu ni waku Ngai. Wigocithie muthamaki wa thamaki, wionanie muthinjiri wa thinjiri. Athuri aya na atumia na anake na iretu me moko-ini maku ona ciana nyinyi. Kigongona giki ki moko-ini maku niwe ukiui makiria ma uria tukiui, niwe ukiamurite na ugagithura makiria ma uria tureciria. Na ithuĩ twahoya kunyiha twina ndungata na ngombo ya wira waku Rachel Wangari twi moko-ini maku tugitia roho wa ugi ona roho wa umenyo. Tuhe arutia wira agwetigiri aria makwendete na mana roho twi moko-ini maku muthamaki wa thamaki ni tondu ni uri tha na hinya, ni tondu ni uri utugi munene, ni tondu ni uri utorania munene. Twi moko-ini maku maundu-ini mothe tutongorie Ngai turithie tutungate no tumenyerere na ni wega-ini no tugi-ini wa Jesu Kristo mwathani witu twahoya twetikia ona twacokia ngatho na ithuothe o haria mundu ari oige amen amen amen. Nitwĩtĩkanĩrie twĩ kĩndũ kĩmwe thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru. Niĩ ndĩho na ndĩna thayũ wa Mwathani na ndĩna gĩkeno kĩa Ngai. Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno nĩ ahonoketie na akamenyerera na ngatua matua mega na marũmu ma gũikara thĩinĩ wa kiugo kĩa Ngai. Wĩ karibu sana ũrĩ o harĩa ũrĩ tũkĩnyitanĩra nawe mahoya-inĩ ma hwaĩ-inĩ tũgĩtwarana nawe gatagati-inĩ ka wĩra ũrĩa Ngai witũ atũhete na gatagati-inĩ wa ũtungata witũ ũrĩa Ngai witũ atũhete. Ngakwĩra karibu sana kũrĩ arĩa marĩ bũrũri-inĩ ũyũ witũ wa Kenya na kũrĩ arĩa marĩ mabũrũri ma nanja, matũũra matiganĩte, ma state matiganĩte. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngwenda tũingĩre mahoya-inĩ nigetha tuthie na mbere. Wĩ Ngai utacenjagia na wĩ Ngai utagarũrũkaga, wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ tha na wĩ Ngai ũiyũrĩtwo nĩ ũtugi. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, wĩ ũrĩ ũhoti na wĩ ũrĩ hinya. Nĩ ũtindanĩtie na ithuĩ mũthenya wa ũmũthĩ ona tũtagĩrĩire maitho-inĩ maku, ona tũtagĩrĩire moko-inĩ maku, ũkandithia na ũkamenyerera no tondũ wa tha. Ngai mahinda marĩa tũhete nĩ matwĩrire mawĩhia na mawaganu maitũ, no nĩ ndagũthaitha ũtũthambie no tũtherie. Twĩ thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa tabarĩra-inĩ ya mahoya ma hwaĩ-inĩ. Twĩrirĩirie mũno kwarĩrio nĩwe, twĩrirĩirie mũno gũtugwo nĩwe kũgerera roho-inĩ waku mũtheru. Jesu mũthamaki wa thamaki, thamakĩra meciria maitũ ona ngoro citũ. Tũrĩithie, ũtũrute, ũtũtungate na ũtũmenyerere. Nacio tha ciaku nĩ nyingĩ Mwathani, reke itũkinyĩrĩre ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Ndaria kĩrathimo kũrĩ athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi aya tũgomanĩte ũtungata-inĩ ũyũ ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ. Na Ngai wakwa, Mwathani wakwa, twĩ moko-inĩ maku, rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Nĩ thengiũ Jesu kĩgongona kĩa ma,
Ambanĩrĩria na ithuĩ ũtungata ũyũ nĩ tondũ nĩ waku, ũtwarane hamwe na ithuĩ nĩ tondũ wa ũtheru na ũthingu waku. Ndigai nĩ gũkuhĩrĩria gĩtĩ-inĩ gĩaku gĩa ũthingu na gĩa ũtheru, ona ndiagĩrĩire gĩtĩ-inĩ gĩa ũthamaki, no nĩ tondũ wa gũtherio na gũthambio nĩ thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, njiguĩrĩra tha Mwathani, no ũhe ihinda rĩa gũgũtungata, ũhe ihinda rĩngĩ rĩa gũkwambararia na gũgũtĩithia, thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Ngai Ithe, Ngai Mũriũ na Ngai Roho Mũtheru, twahoya twetĩkia na twacokia ngatho, na ithuothe tuge amen, amen, amen. Mwathani arogocwo mũno, ũkĩrĩ mwega ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ o rĩngĩ. Niĩ nĩ ndakena nĩ kuona mũrĩ o kuo, na ndakena nĩ kuona marĩtwa manyu, na ndakena nĩ kũmenya ngwatanĩro itũ na inyuĩ nĩ terereinĩirwo nĩ mũini wa rwĩmbo, ngwatanĩro ya mahatarĩ itherũ itũ na anabii na atũmwo a Jesu. Anabii na atũmwo a Jesu nĩ matũmagwo na magathiĩ na ũhoro ũkagĩrĩra mũno, na tũtirutaga wĩra na gwĩtongoria tondũ Ngai nĩ atũtongoragia, ona itarĩ mwagĩrĩru maitho-inĩ ma Ngai, Ngai akandongoria. Na twĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya, itũra rĩtagwo Ruiru, thĩinĩ wa Theophilus TV. Nĩ njũĩ wĩra nĩ mũingĩ na nĩ mũritũ, no mwambĩrĩria wa wĩra nĩ Jesu Kristo, na nĩ ekũũruta. Nĩ tuma na inyuĩ kĩroko, Ngai nĩ ahotithirie kũingĩra mahoya ma rũcinĩ, na Ngai ona rĩu nĩ ahotithia kũingĩra mahoya ma hwaĩ-inĩ. Ngwĩciria wĩra ũrĩa wĩho rĩu nĩ Ngai atũtongoragia maũndũ-inĩ mothe, na tũkaga gũthethũka. Nĩ mwĩkaga wega mũno mũno nĩ gũkirĩrĩria na gũtua ũyũ kanitha wĩ thĩinĩ wa meciria-inĩ maku na ngoro-inĩ yaku na mwĩrĩ-inĩ waku, ũguo ndũthamaga, nĩ ũkiragĩrĩria na ũgeterera. Thĩ ĩiyũrĩte nduma, thĩ ĩiyũrĩte thĩna, ndũmĩrĩri cia Ngai ciĩkuo, kiugo kĩa Ngai gĩkuo, na nĩ ngenaga nĩ kĩgongona gĩa Theophilus tondũ Ngai nĩ akoragwo gĩthagathagĩte mbere. Aingĩ aitũ nĩ tũiguĩte maũndũ mamwe ma marĩa tũrona makĩhapeni ihinda rĩrĩ. Nĩ ndamwĩrire kanitha nĩ ũgwethwo na wĩkĩrwo gĩkabũ kĩmwe ũremwo nĩ kwaria. Nĩ ndakwĩrire maũndũ maigana ũna, tondũ ũthamaki ũrĩa tũrĩ thĩinĩ waguo ti wa gũtũhitha ndundu. Mwathani arotũiguĩrĩra tha. Kwaria tũtingĩaga kwaria, nĩ ta wĩ mũhũtu ũkĩaga kũrĩa. Twaragia, hũthĩre kiugo gĩkĩ, tũrĩaga tũthebeage tũrĩte, na mũndũ athebeyũkaga kĩrĩa arĩte. Ndũngĩrĩa gĩtheri ũthebeyũke nyama ona ũngĩenda, ndũngĩrĩa nyeni ũthebeyũke matumbĩ. Warĩa matumbĩ ũgũthebeyũka matumbĩ, warĩa nyama ũgũthebeyũka nyama, warĩa ngima ũgũthebeyũka ngima. Rĩu naguo thamaki ũkĩrĩ tũkundĩtie nĩ ũhoro wa ma. Tũtingĩgerera ngĩrĩrĩba
gwithina kana gikeno tutingigerera ngerereba tuthie tukungite uguo ta turetigira tutire ageni bururi-ini uyu witu tuciarirwo kuo tani na ndiri ndoima kaunti ya Ngayakire thiite kaunti cigana ndi muikarangu Kiambu we uguo bururi uyu niguo witu no ti mwega. Bwana asifiwe sana. Murigo uria Ngai atukuithitie ta kigongona gia Theophilus tondu nionete nitukuhota nitukukua. Murigo uria Ngai aigirire cianda-ini citu itikirai tuukue. Ndirona kindu kiuruta mwana waku akimenya mugunda uria wakite ni kuiya waire tondu kiiya no arakuona arionaga baba muici na mami muici o bururi-ini uyu na ndirona kindu kiuruta mwana waku akimenya wi muici wa ngari. Ndirona kindu kiuruta mwana waku akimenya uiyaga maembe thoko. Ugwati munene muno. Alafu ndurona kindu kiruta mamu wanyu agikuo no kuite ngoko ciene ukirwa ati riu uyu aiyaga ngoko ni uraire ngoko kiaga kirio waroro kariu hitari nuyu mahanana na Kimani na Njoroge wakwa ugakora neo ti kuhanana neo ni ugwati kwirigwo ni kindu kiuru ariu na reithe witu na tondu kigongona ni kiahunirio mbeca gitingiaria no nie cianyu ni cinjiganite. Bwana asifiwe sana. Na kwaje riu muongerere kio mawira-ini murute wira na kio tondu haleluya murute nginya riu overtime na tondu mutitunyaga Ngai indo ciake ona mwaruta overtime to mukiruta gicunje gia 10. Ngai amurathime. Urathi ukihinga wina hinya waguo na wina thina waguo tondu urahinga na thuri na atumia na anake na iritu na ciana nyinyi aria mendete kuiywo na aria maraiyirwo indo. Bururi witu wi moko-ini ma Ngai. Bururi witu wi moko-ini ma Jesu Kristo. Bururi witu wi moko-ini mori uri uhoti. Tutire mutongoria tukwihoka thakame ya Jesu Kristo na tukwihoka muhonokia tondu gutingioneka Jusufu, gutingioneka gavana ta Jusufu ahonokie ruriri, ahonokie bururi, akire bururi makumbi ni tondu wa miaka 7 ya buthi na miaka 7 ya ng'aragu. No Ngai ni Ngai. Danieli akiuga kuria matu-ini kwi Ngai na Ngai uyu ndaracenjia o toguo mutaraigua thina kwanirira ciama cianyu na guciendia tutikuigua thina kwanirira uhoro wa Ngai witu na tutiekira mwagana tukuga ni mwagana mweka uru tukuga ni mweka uru mweka wega ri githe wega ucio ndukimuoheirie o murango-ini mweka uru ri githe ndwakihanda uru ucio githe ndugikuoheirie o murango-ini
athuri a Gikuyu aria matumagwo Thamaji mathiete ku? Nyakinyuire yetagwo Nyakinyua yakiaga ucuru ithiete ku? Aria matangiekire maundu me mugiro kana me thahu. Ni ndiaga mburi icio irutagwo cia kiama. Thina ni gukorwo irutagwo ni nginya ihii. Andu matari akinyaneru. Tondu andu ni matongoririo ni nda. Ndiroiga ni ndiciteaga ndicirute. Tondu tene ni kwari miaka iria yaroragwo. Umuthi uyu kuroragwo uria uraruta mburi nyingi nginya cia tongoria. Ciarutagwo ni athuri mekinyite, Nyakinyua ikinyite, mundu mugima, mundu tangihingurira Thamaji ene barabara. Umuthi uyu ndingikinyio. Mutikendie ruriri irio cia rwiga rumwe. Mutikendie ruriri irio cia muthenya umwe. Mutikendie bururi irio cia rwiga rumwe. Mutikendie bururi irio cia ithaa rimwe. Ngai witũ ni atuteithia. Mwathani arogocwo. Judasi oya mbeca thendi 30 ngenagio muno ni Ngai wa iguru. Ndagurire ngasibu keguririkanie, ndagurire ngasibu, ndagurire bethiti, ona gutire gathurwari ga thiini agurire, ona gacati ka iguru ndagurire, ona ari kagoti ndagurire. Bwana asifiwe sana. Ona tuthogithi ndagurire. Tondu itiari no teithio mbeca icio moko-ini ma Judasi. Aria mamunengerire thendi 30 no athire akionania kondu worimu, akionania kondu wokigu muno, huthire kiugo kihuthu gia Gikuyu kioneka gatagitari kiega, akionania kondu wa wana. Akioya thendi icio 30 agithia agicicokia kigongona-ini kana kanitha-ini o kuria cirutite. Nao athinjiri Ngai tondu ni mamurite mbeca iyo kana thahabu iyo na makamitua ni ya kugura mundu wa kumanengera mundu wa guita thakame, na Judasi ti kuiga aigite Jesu thoko ati amwendie. Unyite muno, ti kumuiga muigite ndunyu ati amwendie, no akimwendia thendi 30 na thoko iria murutite ungimuria ndoi. Bwana asifiwe sana. Nao makioya mbeca icio makiuga ici tutingicituranira na ithanduku riria ria uira, tutingicituranira na ithanduku riria ria muhothi, tondu ici ni mbeca cia thakame. Makiuga tuguthie kugura githaka nigetha gituike githaka gia thakame gia guthikagwo ageni, foreigners, gia guthikagwo ageni aria macera matura-ini makuira kuo, aria moka kuu matuika senior citizen na citizen na maundu maria mangi, tondu mbeca icio itiari no teithio moko-ini ma mundu gwitwo Judasi. Itiari no teithio moko-ini ma Judasi. Ona amunengeri Judasi akiuga return to the sender, nao makiuga return to the owner.
tondu ithuĩ nĩ tũgũrire kĩrĩa tũkwendaga. Na nĩkĩo Jesu Kristo rĩrĩa matũnganire na mũndũ ũgwĩtwo Judasi akĩmũneana nĩ kũmũmumunya amũmumunyire, na akĩambĩrĩria gũthioma thiomi cia igũrũ tondũ arĩ na thiri cia ũthamaki wa Ngai. Na ndona kĩndũ kĩũru ũguo, arĩithia arĩa mena thiri cia ũthamaki wa Ngai mũtikendie bũrũri. Jesu akĩmũria Judasi, wendia mũrũ wa mũndũ na kũmũmumunya, ĩka ũrĩa ũkũrehete tiga ũhinga. Makanga makĩmũnyita, athigari makĩmũnyita, makĩmũtwara kwa mũndũ ũgwĩtwo Pilato, mũthamaki Pilato. Ndĩmwĩraga ndũkanaire kĩroto na ndũkanagĩte karoto, tondũ Ngai witũ nĩ aragia kũgerera iroto-inĩ, kũgerera cioneki-inĩ. Maandĩko moigaga thĩinĩ wa ibuku rĩa Ayubu, amũkwaria Ngai nĩ aragia rĩa mbere na rĩa kerĩ na rĩa gatatũ, rĩrĩa andũ makomete toro mũnene nĩguo ahingũraga andũ matũ akamahe ũhoro. Ũguo nĩ rĩrĩa wĩ toro. Bwana asifiwe sana. Ngai akiumĩrĩra mũtumia wa Pilato, mũraika wa Ngai akiumĩrĩra mũtumia wa Pontio Pilato, akĩmũhe ũhoro, thiĩ wĩre mũthuriguo amenye ndakagere mũndũ ũyũ ngero, tondũ ĩno thakame ndĩrĩ ũndũ wĩkĩte. Ũyũ mũndũ ndarĩ ũndũ ekĩte. No nĩ tondũ wa watho wa Ayahudi, nĩ tondũ wa watho wa gũcinĩrĩrwo ũrĩa wacinagĩrĩrwo hĩndĩ ya Daudi, ya Danieli, watho wacinagĩrwo hĩndĩ ya Danieli na hĩndĩ ya Shadraka na Meshaki na Abedinego, ũrĩa wacinagĩrĩrwo nĩ athamaki arĩa marĩ kuo mahinda macio. Mũthamaki wa mbere nĩ Nebukadneza, mũthamaki wa kerĩ nĩ Mũriũ, mũthamaki wa gatatũ nĩ Dario, mũthamaki Dario. Othe nĩ marutaga mawatho makandĩkwo na magacinĩrĩrwo na magekĩrwo rũũri rwa mũhũra. Bwana asifiwe sana. Nĩ tondũ watho ũrĩa warutĩtwo nĩ Ayahudi, Pilato ndangĩagarũrũkire, ndangĩacenjirie ona kĩroto kĩrotetwo. Nĩ kaba gũconora kĩrĩndĩ no ndũgaconore Ngai. Nĩ kaba gũconora mũndũ no ndũgaconore Ngai. Tigai gũconorithia Ngai ũrĩa ũmũhete wabici, tigai gũconorithia Ngai ũrĩa ũmũhete itĩ, tigai gũkenia kĩrĩndĩ. Keniai Ngai ũrĩa we, Ngai ũtacenjagia na Ngai ũtagarũrũkaga. Bwana asifiwe sana. Atĩ igongona rĩrĩa Pilato arutire rĩa kũmũtigithũkania na thakame ya Jesu Kristo nĩ igongona rĩa gwĩthamba moko, no ririkane moko methambagwo hĩndĩ yamo yakinya, rĩtiarĩ ihinda rĩa gwĩthamba moko agĩka ũndũ wa ũkĩĩgu. Agĩtia maĩ akiuga thakame yake, na andũ makiuga ĩrotũcokerera hamwe na ciana citũ. Thakame ya mũndũ ĩrotũcokerera hamwe na ciana citũ. Akĩrwo tuohorere Baraba. O niĩ gĩthiri ũyũ wa Nding'ũri na Waithĩra nĩ ngũmũririkania njoke thiĩ ngakĩrĩa gakima ga tũnyeni, na ndirĩ thĩna na gatinũngũragĩra gakima na ingĩrĩa na cai ndirĩ thĩna nako. Ngĩmwĩra Akenya, mũtikoige muohorerwo Baranaba amũthamakĩre ithenya-inĩ rĩa Kristo. Rekei tũtĩye Ngai na twende Ngai. Na ngĩanĩrĩra mũno na ngĩaria mũno, no ndũngĩiguo tondũ wa mbere Nding'ũri ndarĩ handũ oĩkaine, arĩ wocimeni, arĩ mũrĩmia wa mabuti,
waithira kuite tene ona ndakinyitie miaka ya kumenyekana uguo wetho no uroigana kihumo giake gikaga no ni kuri na kihumo giteithagia kiugo kia Ngai kiria Daudi amurirwo nakio na Ngai akiaria thiini wa maandiko-ini make matheru thiini wa ibuku ria Thaburi akira Daudi ni nie ndagutigithukanirie na gicoro kia mburi ni nie ndakurutire kiugo-ini kia mburi ni nie ndakurutire gicego nie Daudi ni nie ndutanaga gicego ni wariganirwo ni Ngai uria wakurutire gicego ni wariganirwo ni Ngai uria wakurutire kurimia-ini kwa mabuti ni wariganirwo ni Ngai uria wakurutire wenji-ini wa marima ma mai na ma cioro kwanyu ri we niwe wetagwo tondu ni woi kwenja cioro na kuiga cioro raini kwanyu ri inyuĩ nĩ inyuĩ mwetagwo nigetha munyite mabuti mwambatia mbere mũguo ri ni mwarimaga wega na mukahinya ona mwatharanagwo muno Ngai agikuruta wenji-ini ucio wa thangari na wariganirwo kiriganiro ni ugwati turia ikiririkano ari na reithe witu tiga kuriganirwo ni haria Ngai akurutite ona tareke tatiga kuriganirwo ni waganu uria wanehia kuma nginya riria roho akwamurire Paulo ndariganirwo ari munyariri wa kanitha Paulo ndariganirwo niwe wasainaga marua Stefano ahorwo na mahiga ona akiumirirwo ni utheri munene na mugambo ni tuthomete maandiko macio athiaga Jerusalemu gutwara marua mangi andu angi moragwo athie kuruta uira kuri muthamaki Agripa amwiraga ningi muthamaki Agripa tathikiriria ndari o mundu wohetwo no ndi njira-ini gitunganwo nanie ni utheri munene na mugambo ukinjuria Saulo unyariraga niki Bwana asifiwe sana ni wakiigua muthamaki Agripa ni ndaigua nginya muthamaki agikinya handu agiukiriria giti akimuria agona nini ukwenda kunyuithia roho wa Ngai icio ciaku Paulo agikihwa no ndatigithiirie kuruta uira wa Kristo kuria murutite ndatigithiirie kuruta uira wa Ngai ithe Ngai murio na Ngai roho mutheru gicego-ini kiria murutire gia kuragana ndatigithiirie kuruta uira wa Ngai kiara-ini kiria murutite kiogeri wa ngero Ngai aiguite thaga gukinyia riboe wa gukinyitie ona moko maku matari matheru ona meciria maku matari matheru ririkana hinga wa mundu gwitwo Rebeka niguo wagerithiirie Jakubu weru-ini muritu muno no uguo niguo Ngai endete tondu ngoro ya Ngai yari he Jakubu Mwathani arotuiguirira tha Bwana asifiwe sana tigai kuriganirwo ariu na arithe witu ni kuria Ngai aturutite tigai kuriganirwo ndungata na ngombo cia wira wa Ngai ni gicego kiria rutitwo aingi itu marutitwo ciugo cia ng'ombe aingi itu mari samba boy aingi itu mari arimia mabuti na nikio Ngai aririkanirie Daudi ndukae kuriganirwo ni kiugo-ini kiria ndakurutire kia ng'ondu wakomaga na ng'ondu wararaga ukinunga gicoro wanungaga bibi cia mburi no roho wa Ngai ukogi guthambia ugigutheria na wariganirwo Bwana asifiwe sana no nyende udirikanie maandiko macio ma Daudi twathomete Thaburi cigana getha nyone kana ni turanyitanira Bwana asifiwe sana ariu na reithe witu bururi uyu ni munene kuri ngoro ino yako
Bũrũri ũyũ nĩ mũnene kũrĩ kwĩyenda gwakwa. Bũrũri ũyũ nĩ mũnene kũrĩ ngoro ĩyo yaku na kũrĩ meciria macio maku, na bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũkĩra mwĩrĩ ũcio waku. Bũrũri ũyũ nĩ mũnene gũkĩra mũndũ, nĩguo ndĩrenda kuga. Kiugo kĩa Ngai nĩ kĩũgĩ mbarĩ ciothe, na tondũ nĩ mũĩ nĩ gwĩtua mwĩtuaga mũtiũĩ, Ngai aramũririkania nĩ mũĩ. He mũini ũmwe wa rwĩmbo wateithirio nĩ Mwathani, no nĩ njũĩ mwĩtuaga mũtiũĩ na nĩ mũĩ. Bwana asifiwe sana. Ndikwenda kũinangĩria hau ndigathitangĩrwo piracy nĩ mũigai wa Njoroge, othe ndangĩgĩthitanga nĩ mũthuri. Bwana asifiwe sana. No nĩ njũĩ rwĩmbo rũu, no hau nĩho ngwendaga ũnyite. Na nĩ njũĩ mwĩtuaga mũtiũĩ na nĩ mũĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ amũrathime. Rũinĩtwo no ũmwe witũ. Nĩ njũĩ nĩ mũĩ, nĩ gwĩtua mwĩtuaga mũtiũĩ, nĩ kũrĩ Ngai. Mũndũ ũgwĩtwo Judasi, mbeca icio wona acinyita itiamũteithirie. Ũtonga ũcio ũrona wĩnaguo wa kwendia kĩrĩa gĩtarĩ gĩaku kana wa gũtunyana ndwĩgũteithia, na no ũtũme wage gũtuo nĩ mũrũguo, no ũtũme wage gũtuo nĩ mwarĩguo, ũragie kaĩ gwathire atĩa. Ciana ciakwa iticiaraga, ndũngĩciarwo, tondũ ciana ciaku ingĩrathimwo citigũciara kĩndũ kĩũru, cigũciara kĩndũ kĩrathime. Amen. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ mũigua tha. Bwana asifiwe sana. Ariũ na arĩ ithe witũ, hĩndĩ ĩmwe nĩ twathire handũ thoni, na gwĩkorwo mũthuri ũrĩa watwaragĩrwo indo cia mwarĩ ndaracĩtie. Na agĩkorwo nĩ athuri arĩa akoroku na nyama. Ndathiĩte, ndoimĩte athiĩte kwamũka ona mũthenya ona ũmwe mũndũ wĩtĩtwo Baba Kerĩ. Rĩu akĩreherwo indo nĩ arĩa akĩ, nĩ atuire ndoĩ. Nyama ĩyo ĩmwe yahatĩire haha, arĩire kani kahatĩire haha, atwarirwo operation, nyama ĩhatĩte. Tiga kũrĩa indo ciene. Ndirakũhe matũhũhũ tĩ nĩgetha kanitha ũihũre, njaragia ũndũ ũrĩa nyonete na ũndũ ũrĩa hĩtũkĩire thĩinĩ waguo. Mũthee, githĩ ndũĩ ndũgũrĩte nyina wa ciana ici? Ndimũgũrĩte. No komĩrĩria kuoya kani ũgatinia ka mwarĩguo. Githĩ ndũkwagĩrĩirwo nĩ cioka ũguo cikũnja na rũgo citware kũrĩ? Akiuga ndiĩciragia kĩrumi kĩu gĩkuo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Na no twaheo maandĩko mangĩ haha nĩ Janet Bogo. 2 Samuel 7:8. Na rĩrĩ, ĩra ndungata yakwa Daudi atĩrĩ, Jehova mwene hinya wothe ekuga ũũ, ndakũrutire rũũru-inĩ, ngĩgũtigithia kũrũmĩrĩra mahiũ, nĩguo ũtuĩke mwathi wa andũ akwa a Isiraeli. Bwana asifiwe sana. Noguo thaburi yugĩte. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Nĩ thengio Janet Bogo.
muiga muturute kuiya, muiga muturute gwitahira migunda, muiga muturute kuiya indo cia thakame turumo hamwe na ciana citu. Ngai aromuteithia. Bwana asifiwe sana. Andũ arĩa mekamĩte nĩ marekererio tondũ nĩ matũrĩinĩtwo na magacenjia na makariform. Arĩa mena gũkũ nja nĩ waici nĩo mabatiĩ gũkorwo mekamĩte. Andũ arĩa me njera iria itũrigicĩirie Mombasa, Simolatewa, Kabiti, Naivasha Maximum nĩ mahingũrĩrwo tondũ acio nĩ mariformete na marerirĩria gũkorwo me raia. No aya me raia rĩ marerirĩria kũiya maingĩre thĩinĩ. Ngai arotũteithia. Bwana asifiwe sana. Tareke tũcoke na thutha hanini turore maandĩko macio me thĩinĩ wa ibuku rĩa Samuel, 2 Samuel chapter 7 verse 8. Haya, twĩ thĩinĩ wa Samueli wa kerĩ mũgwanja, na nĩ rũgano tũthomete mũno, nĩ tũrũthomete mũno ona kũrĩa njatha-inĩ, nĩ njũĩ rwĩ YouTube-inĩ mũno, na twambĩrĩria harĩa kamũra-inĩ ka 8. No tũkwambĩrĩria na nĩ ngatho nĩ tondũ wa mũrũ wa ithe witũ gũkorwo agĩtũhe maandĩko macio, na Ngai akũrathime. Janet, nĩ ũkoragwo twaranĩte na ithuĩ wega mũno. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ, ndenda gũthoma raini ĩyo nyite, wĩcirie harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai, kana nĩ ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhanda mbeũ njega kana ũbatiĩ gũkorwo ũkĩhanda mbeũ njũru. Itanjĩrai atĩrĩrĩ, tũtanathoma, nĩ ũrĩ wamenya andũ arĩa mathomithagio nĩ mũingĩ nĩo etĩi mũno wabici. Ndiũĩ nĩ atĩa hathiaga. Tũtwambe tũthome. Na rĩu tondũ ũcio nĩ wega ũkere Daudi ndungata yakwa atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita oiga ũũ atĩrĩrĩ, ndakũrutire ciugũ-inĩ cia mbũri ũtige gũcirũmĩrĩra, nĩgetha ũtuĩke mũnene wa gwathaga andũ akwa Isiraeli. Reke ngũcokerere rĩngĩ. Na rĩu tondũ ũcio nĩ wega ũkere Daudi ndungata yakwa atĩrĩ, Jehova mũnene wa ita oiga ũũ atĩa, atĩrĩrĩ, ndakũrutire ciugũ-inĩ cia mbũri ũtige gũcirũmĩrĩra, nĩgetha ũtuĩke mũnene wa gwathaga andũ akwa Isiraeli. Terekei twarie ma ariũ na ithe witũ. Githĩ ndũrĩ na ũira waku harĩa ũrereirwo, harĩa ũkũrĩire, harĩa Ngai akũrutire? Githĩ ndũrĩ na ũira waho? Taririkana atĩrĩrĩ, baba wanyu akuire mĩaka ĩrĩkũ? Maitũ wanyu akuire mĩaka ĩrĩkũ? Taririkana, tacokia meciria na thutha. Na arĩa mena aciari Ngai arogocwo na mũmarore wega. No ta njĩrai atĩrĩrĩ, rũgano rwa kwanyu githĩ ndũrĩ naruo? Githĩ ndũramenya ruo rũrĩa mwagereirio nĩ neighbor? Githĩ ndũramenya ruo rũrĩa mwanagerera thĩinĩ waruo? Githĩ ndũramenya kũndũ mwathiaga kũhoya maĩ mũkoimwo? Githĩ ndũramenya kũrĩa mwathiaga kũrĩmia mabuti? Githĩ ndũramenya indo ciarĩ cianyu mũgĩtunywo nĩ arĩa mũciaranĩirwo nao, nĩ arĩa marĩ itũũra rĩanyu? Githĩ ndũramenya ũrĩa watigire itũũra rĩaku? Githĩ ti gĩcegũ kĩrĩa warĩ thĩinĩ wakĩo? Githĩ ti kiugũ kĩrĩa warĩ thĩinĩ wakĩo? Githĩ ndũramenya harĩa ũrutĩtwo nĩ Ngai? Wariganĩrwo nĩkĩ Mũkenya? Wariganĩrwo nĩkĩ mũndũ ũyũ wa Ngai?
waheo ihinda rĩngĩ nĩ Ngai watuĩka wa kũrĩ misuse, waheo ithaa rĩngĩ nĩ Ngai ũrorwo kana hihi moko maku tondũ ira mararĩ ma kũhurunja nĩ megũcokanĩrĩria Ngai akuohere wahurunja biũ na wahihinya mũmero. Waheo ihinda rĩngĩ nĩ Ngai akũrutĩte kiugo-inĩ, kĩara-inĩ, Ngai akũrutĩte rũkũngũ-inĩ na watuĩka wa kũriganĩrwo. Samueli akĩrwo ũkĩra ũthiĩ ũkaririkanie Daudi ndakae gũikara tariganĩirwo atĩ niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai ũrĩa wamũrutire kiugo-inĩ kĩa mbũri atigage kũrũmĩrĩra mbũri, ũrĩa wamũrutire kiugo-inĩ kĩa ng'ondu atigage kũrũmĩrĩra ng'ondu. Niĩ nĩ niĩ Jehova Ngai ũrĩa wamũrutire gĩcegũ atigage gũkoma harĩa mbũri irakoma. Mwathani arotũteithia mũno. Samueli akĩrwo thiĩ ũririkanie mũthamaki ũyũ, thiĩ wĩre Daudi, thiĩ warie. Bwana asifiwe sana. Harĩ ũrutĩtwo nĩ Ngai mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ wariganĩrwo nĩkĩ? Ona akorwo kinyĩte hau na njĩra ya maheni na njĩra ya ũhinga rĩ, ko tararirikana ona Saũlũ nĩ gwĩtietirio nĩ andũ. Nĩ mwakaya mũno Isiraeli na mũiga ndĩmũhe mũthamaki. Nĩ mwetia Saũlũ ihinda inene. Nake Saũlũ digiri cia ithe ikĩũra, nĩguo maandĩko moigaga. Na digiri cia ithe ciora tondũ ithe wa Saũlũ etagwo Kisu. Kisu akĩmwĩra Saũlũ na ndungata ĩno ya thoguo, toimagarai mũthiĩ mũgacarie digiri. Na rĩrĩa moimagarire thikũ ya mbere, thikũ ya kerĩ ya gatatũ, mona digiri itikuoneka, itũũra rĩrĩa marĩ rĩetagwo Ono kana Ono. Makĩũria mũndũ ũrĩa muoni maũndũ gũkũ, makĩrwo Samueli gũkũ. Makĩmenya nĩ ihinda rĩa gũthiĩ kũhoya kĩrĩra gwĩ Samueli. Magĩcokanĩria hau na ndungata ya ithe, kiugo kĩa Ngai kiugaga, Saũlũ akiuga, na rĩu rĩ, tũgũgĩthiĩ atĩa kuona mũndũ wa Ngai moko matheri? Tũtingĩthiĩ kũmuona moko matheri. Ndungata ya ithe kiuga, haha ndĩna gĩtuĩku kĩnini. Ũguo Saũlũ ona ndarĩ na kĩndũ. Ona igongona rĩrĩa arutire rĩa ũthamaki wake rĩarĩ rĩa kũgwatio. Ahetwo nĩ ngombo ya ithe. Magĩkinya kũrĩa gwĩ Samueli, Samueli akĩmera digiri nĩ nyoneku. Na tondũ ũthamaki wa Ngai nĩ wa hitho, no heanagĩrwo hitho-inĩ ariũ na arĩ ithe witũ, gũtekũmakania njĩra ĩrĩa andũ magerete. Akĩra ndungata ya ithe, Samueli akĩra ndungata ya ithe, wamba ume amba ũthiage, digiri nĩ nyoneku itirĩ na thĩna. Akĩgucia Saũlũ, akĩmũitĩrĩria maguta. Na kiugo kĩa Ngai kiugaga, makĩhũndũka na mũciĩ, matũnganire na ithe mũnyinyi. Ithe mũnyinyi wa Saũlũ. Bwana asifiwe sana. Ũthamaki wa Saũlũ. Ngai witũ nĩ atũiguĩrĩre tha. Ithe wa Saũlũ nake rĩ, nĩ tũthuri tũrĩa twa njukũ, nĩ tũthuri tũrĩa tũrogi, nĩ tũthuri tũrĩa tuohaga iheo. Akĩũria Saũlũ, Saũlũ kaĩ mwagĩthire kũ? Akĩmwĩra, baba mũnyinyi, ithuĩ twathire gũcaria digiri. Thikũ ithatũ mationete Saũlũ na ndungata ya ithe. Na rĩrĩa tuonire digiri ici itikuoneka, tukĩoya ikinya rĩmwe kwa rĩmwe tũgĩthiĩ kwĩ mũndũ wa Ngai wetagwo Samueli. Rĩrĩa ithe mũnyinyi
amenyire ate nĩ monete Samueli na makageithia Samueli na guoko. To nĩ kwamenyekaga Samueli nĩ mũnabii mũnene, ũmwe wa arĩa matarĩ itherũ mũno, itherũ wĩra-inĩ wa Ngai ona atĩa. Ithe mũnyinyi akĩgucũrũrũkia mwana wa mũrũ wa ithe wa brother yake, akĩmũria atĩ mwathi gwĩ Samueli. Niĩ nyonete Samueli na maya makwa marĩraga. Samueli ndĩmũĩ, ona nĩ ndĩmũgeithirie na guoko. Atĩrĩrĩ, ta njĩra atĩrĩrĩ mwana wa niĩ, Samueli akwĩrire atĩa? Saũlũ akĩmenya nĩ kũrĩ ahukia a ũthamaki, na wĩ mũthamaki nĩ ũbatiĩ kũmenya andũ arĩa mangĩhukia ũthamaki ũrĩa ũikarĩire gĩtĩ kĩaguo. Wĩ bishop nĩ ũbatiĩ kũmenya mapasta marĩa mangĩhukia wĩra waku nĩgetha ũthate na ũhune. Wĩ mũthamaki nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũũgĩ, ũkorwo ũkĩmenya mũndũ ũyũ no ende ngwethire, mũndũ ũyũ no anyitĩrĩre nĩgetha ũthamaki ũgacĩre. Saũlũ akĩmenya niĩ ndikũhe baba mũnyinyi thiri ya ũthamaki ũrĩa aheirwo ũhoro waguo nĩ Samueli. Bwana asifiwe sana. Na tondũ nĩ ithe na nĩ amũria kĩũria, tondũ twacokio na thĩinĩ itĩrĩirio maguta ma ũthamaki, ũkĩra ũthiĩ ũgathamakĩre Isiraeli. Ithe mũnyinyi akĩmũria Samueli akwĩrire atĩa? Akĩmwĩra baba mũnyinyi tiga kũmaka, Samueli nĩ atwĩrire oro wega atĩ ndigiri nĩ nyoneku. Ndigiri nĩ nyoneku. Maandĩko ma Ngai moigaga no ha ũhoro wa ũthamaki ũrĩa Saũlũ amũhete ũhoro waguo ndaigana kũmwĩra, akĩhitha ũthamaki wake na njĩra ya ũũgĩ, na njĩra ya anointing. Hitha ũtongoria waku na njĩra ya ũũgĩ, na njĩra ya anointing. Bwana asifiwe sana. Akĩmenya ti ihinda rĩa kwĩgũtha gĩthũri, tondũ no maguta ndaitĩrĩrio mũthenya wa ũmũthĩ. Maguta maya njata yakwa yahota gũthario nĩ bamĩrĩ itũ, njata yakwa yahota gũthario nĩ baba mũnyinyi, njata yakwa yahota gũthario nĩ kĩrĩndĩ, njata yakwa yahota gũthario nĩ kwaga kũrũmĩrĩra matua mega na marũmu. Akĩmwĩra ndigiri nĩ nyoneku, na akĩmwĩra oro wega. Maandĩko moigaga ha ũhoro ũrĩa Samueli amũhete ũhoro waguo rĩ, ndaigana kũmwĩra ona atĩa. Ithuĩ tũtirahitha ũthamaki witũ, tũrawanĩka pe. Wĩ wa ũici ũkoneka nĩ wa ũici, wĩ wa ũragani ũkoneka nĩ wa ũragani, wĩ wa mahaki ũkoneka nĩ wa mahaki. Ariũ na arĩa ithe witũ nĩ ihinda rĩa kwarahũka na kwambararia moko maitũ na igũrũ, twĩre Ngai nĩ tũremetwo ithuĩ nĩ gwĩthondekera. No Ngai wĩtĩkĩre kũririkana bũrũri ũyũ nĩ tondũ wĩ moko-inĩ maku. Atongoria no maremwo, athamaki no maremwo, atungatĩri no tũremwo, no we Ngai mwene thayũ na mwene hinya ndũngĩremwo. Tũtirahota kũhitha kĩrĩa gĩ gitũ, rũrĩrĩ rwitũ tũtirahota kũhitha ũiru ũrĩa twĩ naguo, tũtirahota kũhitha kĩnyararo kĩrĩa twĩ nakĩo, tũtirahota kũhitha rũthũũro rũrĩa twĩ naruo, tũtirahota kũhitha ũiru ũrĩa twĩ naguo. Bwana asifiwe sana. Ũtonga witũ tũtirahota kũũhitha, rũthũũro rwitũ tũtirahota kũrũhitha. Nĩ rũmenyekete nĩ ndũrĩrĩ iria ingĩ na thĩ yothe ikamenya rũrĩrĩ rũtiendaine na rũgayanagio nĩ ngima, rũgayanagio nĩ nyeni, rũgayanagio nĩ waru na marenge, rũgayanagio nĩ kĩna. Ndirĩ mũno mũũgĩ mũno kana mũhĩgĩru mũno maũndũ-inĩ mamwe, no harĩ mũndũ warĩtie mũgambo. Bwana asifiwe sana. Ti hĩndĩ nĩ ĩgakinya tũinainagio nĩ kahĩĩ na rũthanju. Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno arotũiguĩrĩra tha. Ngai ũyũ watongoragia Samueli agĩitĩrĩria Saũlũ maguta, nowe watongoririe Daudi akĩmũitĩrĩria maguta.
na nowe urerwo thie wire mundu gwitwo Daudi nie ndagutithukanirie na ruri rwa mburi utigaguthie ture umite mburi thutha ngiguthura na ngikwamura nigetha undeithirie kirindi giakwa gia Isiraeli undeithirie kirindi giakwa gia Isiraeli gikuma githutha arikio nowe utige kuma mburi thutha aigeitu haha mena mauira wa gicego kiria mundu arutitwo aigeitu haha mena uira wa kiugo kiria mundu arutitwo tondu andu aingi mahanire ta mathinikanio aciari ao makua kana mathinikanagio ni tondu aciari ao ni athini Ngai agikurora akiona ni ugutiga kuma mafuti maya thutha ni agugutigithukania na urimia wa mafuti Ngai ni agugutigithukania na urimi wa na uhoro wa wenji wa cioro na wenji wa mai maithima Ngai agikwamura na agikwihokera undu ungi mwega moko-ini maku no riu ni uriganirwo we ni we uri umwe wenjaga mafuti wari magia mafuti we ni we uri umwe wenjaga marima ma mai we ni we umwe uria uthomithitio ni community irio fati gucokeria ngatho ni oranyarira Ngai uyu arotuiguirira tha na Ngai uyu aroturirikana tondu ni uriganirwo Bwana asifiwe sana Ngai witu ni mwihokeku muno tigaga kuriganirwo tigaga kuriganirwo ni meia kuriganirwo ni mawira mothe wanaruta wiotorete Joelo tigaga kuriganirwo Bwana asifiwe sana mawira mothe wanaruta wihotorete Joelo tigaga kuriganirwo tiwega kuriganirwo Ngai witu ni mwihokeku turaria thayo tukaria gikeno thiini wa bururi-ini witu gutire mu Kenya mukarange ithuothe turi muthuri umwe ugwitwo Jehova Jire gutire mu Kenya mwega kuri uri ungi ithuothe turiega turi athaka turi aruru turi aririkane ni Ngai na guthukia muno tugakorwo ithuothe a Kenya turi akwire mutharabaini Bwana asifiwe sana Ngai witu amurathime atena riu tondu ucio ni wega ukere Daudi ndungata yakwa atiri Jehova munene wa ita ekuga u atiriri ndakurutire ciugo-ini cia mburi ugai ameni tondu ringi hamarutitwo ciugo-ini cia mburi ndakurutire ciugo-ini cia mburi utige gucirumirira nigetha utuike munene wa gwathaga andu akwa Isiraeli wanengerwo warutwo ruru-ini rwa mburi ni Ngai agutua murithia wa andu ake wa mahitithia njira ndwithie kuraihu menyerera ndukarengarengerwo matuku menyerera ndukarengarengerwo mathaa ni Ngai ni tondu wa kuhitithia ruru rwa Kristo ni tondu wa kuhitithia ruru rwake wahitithia ruru rwa Ngai niki wacenjerio wabici mathaa manyinyi ona tutikinite nuthu ya mahinda bururi-ini wa Kenya ri ni miaka 2 na nuthu
ihinda rĩrĩa rĩtarĩtwo rĩ rĩkoragwo rĩ mĩaka 5 anga mĩaka 2 mĩaka 4 ũguo nuthu ya ihinda ndũkinyĩte no no wambĩrĩria kũmislead rũrĩrĩ. Menyerera ndũkage kũrĩkia ihinda na nuthu ya ihinda. Wabici ĩno hetwo nĩ Ngai nĩtige kũmĩ-misuse, nĩtuĩke ya kwaria thayũ na ũtugi wa Ngai na wendo mũingĩ na ngwatanĩro ĩtũre ariũ na arĩa ithe witũ, tondũ hinya wa Ngai witũ nĩ mũingĩ. Ũtorania nĩ ũkuonekana na thayũ nĩ ũkuonekana wamba kwĩhe thayũ wa ngoro na thayũ wa meciria na kũiganĩra nĩ kĩrĩa wĩna kĩo moko-inĩ maku. Tiga kwĩrirĩria karamu gaka ke moko-inĩ makwa, tiga kwĩrirĩria karamu gaka ke moko-inĩ makwa. Akorwo nĩ benjũ wĩ nayo iganĩra nayo. Tiga kwĩrirĩria thimũ ĩno yakwa touch screen. Akorwo nĩ kamuri kamwici na nĩ karakinyia ndũmĩrĩri iganĩra nĩko. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũkũgĩa na thayũ wa ngoro na nĩ ũkũgĩa na thayũ wa meciria. Iganĩra na wabici ĩyo Ngai akũhete tondũ na hatikĩrĩ ĩngĩ nene gũkĩra ĩyo kana hiyo na hatikĩrĩ ĩngĩ nyinyi gũkĩra ĩyo, nĩgetha ũtungatĩre andũ othe nĩ kĩheo nĩ muoyo. Wendi wakwa nĩ tũkonana na inyuĩ kũrĩa matu-inĩ tukĩranaga thondeka yakwa wega, thondeka thũmbĩ yaku wega ndĩkaga ũkĩmĩinia. Bwana asifiwe sana. Iganĩra nĩ harĩa ũrĩ, iganĩra nĩ kĩrĩa Ngai akũhete. Ndũgakene rĩrĩa ũraigĩrĩra nyama ya kũiya metha-inĩ nginya kana gakuonga gakanyua thubu wa nyama ĩyo, kĩu nĩ kĩrumi. Maithori ma ruo nĩ tondũ wa gwĩkwo ũũru makoragwo marĩ ũrogi, no maithori ma ruo rwa gĩkeno nĩ tondũ wa gwĩka wega makoragwo marĩ kĩrathimo. Bwana asifiwe sana. Ikai wega ariũ na arĩa ithe witũ mũgocithie Ngai. Ikai wega nĩgetha mũtĩithie Ngai ũrĩa wĩ hinya mũno. Waiga ciana ciaku biũ, ũgũcigũrĩra karamu na mbeca cia kũiya, ithome ihĩtũke ituĩke ndagĩtarĩ, ithome ihĩtũke ituĩke pilot, ithome ihĩtũke ituĩke marũya. Githĩ to makĩrĩaga mbeca cia andũ arĩa meka ma accident, arĩa matarĩ ehokeku, tondũ na mbeca iria ciamũgũragĩra karamu nĩgetha atuĩke rũya rĩ, githĩ itiakĩrĩ cia kũiywo. Waiga biũ ũnũhithie maciara ma nda yaku, waiga biũ ũrumithie ciana cia mĩthiririmo yaku, waiga biũ ciana ciaku inyue thubu ũtherũkĩtio na ngũ cia kũiya, waiga biũ ciana ciaku irie ngima na nyama ĩiyĩtwo kiugo-inĩ kĩa mũndũ nĩguo watua, nĩguo wacira. Jehova arogũkania, mwene ũhoti arogũkũma arĩwe. Tũina rĩathani rĩa ndũkanaiye mũthenya barigici, tũina rĩathani rĩa ndũkanaiye andũ meroreire. Ngai tuohere, tũtigithũkanie na waganu ũrĩa ũrĩ thĩ ĩno, tũtigithũkanie na waganu ũrĩa ũrĩ bũrũri ũyũ, na tareke ngwĩre ũguo wonete na ũguo ũiguĩte nĩ ũndũ wa gũtũma ũingĩre maandĩko-inĩ thĩinĩ wa maũndũ-inĩ ma Alawii, atĩ nake mũndũ angĩkorwo nĩ arĩ mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio
ni akoimbura undu uria hititie ukuwe murigo ucio tari waku ucoke woe kindu giaku kia igongona ukirute kiri igongona hari muthinjiri Ngai uria ugakorwo ho mahinda-ini macio haria Ngai witu angikwerekeria. Mwathani arogocwo. Ni nyonete ihiko cia rume kwa rume Mwathani ikihitukio bururi-ini uyu. Ni nyonete igithie na mbere. Ni nyonete andu makiuragana na makaga kunyitwo. O uthuthurio gikagwo no kuri angi manyitagwo no uthuthurio tekitwo. Ngai ni nyonete ruo ruru ndekera tondu ruronekana o bururi-ini uria njiarirwo. Ruronekana o bururi-ini uria ndi thiini waguo. Kuri manyitagwo narua, kuri manyitagwo kahora ni watho. Ngai uyu ni Ngai utacenjagia na ritho riake gutiri handu ritarona. Ritho riake gutiri handu ritarona. Na tigo guo mo intimidate andu. Ni thina wako. Sida kwako. Kwi hindi kwari ciama itari njitikirie ni thirikari na hindi ndaikaraga Ndondora ni ndendagia mbembe na matunda. Rori ingiokire utuku nio marugamagira magakiruta mbembe na matunda na maundu ta macio aria Ndondora phase 3 magate kofa. Makiuga ni maretia mbeca cia security. Ni ndaregire nacio. Ngimera tiga Jehova amenyereire itura murangeri arutaga wira wa tuhu. Na ni mutikunangira na hinya ndimurihe. Ndirabatara security yanyu. No na ni ndakibocirwo gugithama. Amen. Uge amen no kunye tuhiga. Bwana asifiwe sana. Wakorwo i mundu rume twika mundu rume kina ndugatuike wa kuguoya hithagio hau ni andu ati inainagio hau nginya nderu ndurenja ni guoya. Tire rumaga keri. Bwana asifiwe sana. Daudi akirwo ni ni ndakurutire ciugo-ini cia mburi utige gucirumirira. Ngai niwe wakurutire kiara-ini kiu ari. Ngai niwe wakurutire kiugo-ini kiu kia mburi. Bwana asifiwe sana. Ngai niwe wakurutire. Ciama imwe ciheaga hinya itarihe. Na guku ni nderitwo ni athuri ndute mburi ya thama na ya kiama. Ngimera ndire ngikiro ninge ndute mburi ya mabundi. Ngimera ni ndamarihaga mucara uti mundu ndathire na thire wake ni. Si ulipata pesa yako ya mshahara, busi nakupatia ya nini? Si hata wewe unaweza nipatia busi urudishe shukrani. Tondu wa kuhewira mwaka mugima. Ingeruta ate cia mithanga gutheria mithanga. Ndingiruta ate anga cia gutheria anga mahiga anga fundi ni etemire. Tu ni tundu twa gwetherera kuria na kunyua. Icio ndirutaga na nditigite gwaka no gwaka. Na ndungithahia kindu. Tianga no nginya tukirute mburi ya thama, no nginya tukirute mburi ya sumuni, no nginya tukirute mburi ndikuruta. Ona waruta ndukahe kana mali yako. Tondu maundu mangi andu ni gwithondekera methondekagira. Muthanga wakwa ni mutherie na thakame ya Jesu Kristo. Ihiga riria ndirakana rio ni itherie na thakame ya Jesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Uthamaki uyu ti wa guoya ari na rithe witu. We niwe urehe guoya. Wakorwo ni kwaririria uthamaki wa Ngai wariririe muthenya no tuku.
Ngai witũ nĩ arĩ tha atĩ na reason atĩ nĩ tondũ atĩ anga nyũmba ĩyo yarĩka andũ nĩ matiganaga, nĩ kwenda gũtigana. Ĩni ona kĩrĩ wega gũtigana andũ nyũmba ĩndĩ ndũgatige mũndũ nja, nĩ nini wewe kwanja ndakanogia wa mũtigire mũthĩni. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rekei tume cioho-inĩ iria tuohetwo nĩcio. Rekei tume ruo-inĩ rũrĩa twanagerithirio. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Rĩu andũ makona handũ ha kũingĩra tondũ nĩ gũtuĩkaga atĩ anga nyũmba yarĩka-rĩ ndimenya nĩ mbara irĩkũ ciũkaga. Tiga nyũmba yakirwo nĩ Jehova ona ya ndoro na ya mahiga, amĩaki marutaga wĩra wa tũhũ. Niĩ ndũgũthereria yakwa na mbũri, na rĩngĩ ũcio ũroka gũtheria yaku ya mahiga ikaraga ka ndoro kahana ũguo. Thiĩ wambe wake onawe ũtherie yaku. Bwana asifiwe sana. Tondũ maũndũ maingĩ marĩa tũkoragwo namo nĩ ma kwĩigĩrĩra. Ohorwo na wohorwo biũ, ũtigane na indo ciene, ndũkanyitwo nĩ thahu na mũgiro. Hau nĩho tũrĩ. Ũici wa mũthenya barigi citigana naguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Bwana asifiwe sana. Reke tũingĩre thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, na tũtanaingĩra thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga kenda, twĩ thĩinĩ wa Theophilus TV mũrata wa Ngai, na twĩ thĩinĩ wa ũtungata-inĩ ũrĩa tũhetwo nĩ Ngai niĩ nawe, na twĩ thĩinĩ wa bũrũri-inĩ witũ wa Kenya ũrĩa tũranyitĩrĩra mũno, no tũtikũnyitĩrĩra andũ arĩa iti thakame, tũtikũnyitĩrĩra hoi mĩhianano, tũtikũnyitĩrĩra gay na lesbian, ona akorwo marĩ o makanitha-inĩ, ona akorwo marĩ itindo-inĩ, kũndũ kũrĩa marĩ, ithuĩ tũkũnyitĩrĩra kiugo kĩa Ngai, ũthingu na ũtheru na ũhoro ũrĩa wĩ wa ma. Bwana asifiwe sana. Ngai nĩ atũteithie mũno na Ngai witũ atũririkane. Ndakwĩra mũndũ wĩna mũrigo nĩ ihinda rĩa kũhera mehia, na nĩ ihinda rĩa gũcoka maũndũ-inĩ ma Alawii 5:5, atĩ mũndũ angĩkonwo mũhĩtia ũndũ-inĩ ũmwe wa maũndũ macio, oimbũre ũndũ ũrĩa ahĩtĩtie, ũndũ ũrĩa wonete na maitho maku, ũndũ ũrĩa ũiguĩte na matũ maku, ũndũ ũrĩa wĩkĩrĩte mwĩrĩ ũyũ waku thahu, wĩre Ngai njohera, nĩ ndĩronire maũndũ macio mategũthiĩ wega, Ngai gwĩrĩra bũrũri witũ tha. Ũcoke ũingĩre kiugo-inĩ gĩaku ũrute kamwatĩ kana gekaharika, ũkarute geka igongona, kana ndutura kana ndirahũgĩ. Ndutura kana ndirahũgĩ kana kamwatĩ kana kaharika nĩ kuga ndũkanaire igongona rĩrĩa wĩnarĩo. Bwana asifiwe sana. Tondũ nĩ ihinda rĩa kũhera, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Nĩ ihinda rĩa kwĩneana moko-inĩ ma Ngai. Nĩ ihinda rĩa kwĩneana harĩ ũrĩa ũrĩ hinya na ũrĩa ũrĩ ũhoti, Ngai ũrĩa ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga. Nĩ ihinda rĩa kwĩmenya na gwĩtaũkwo mũno, ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Na nĩ ihinda rĩa gũthaitha Ngai mũno. Nĩ ihinda rĩa gũtigana na maũndũ marĩa marĩ thahu, maũndũ marĩa megũkũingĩria mehia-inĩ na megũtũingĩria mehia-inĩ, rekei tũtigane namo. To tũrĩhia. Tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũngĩkorwo tũkĩhenia. Ũhoro wa Jesu Kristo, ũhoro ũrĩa wĩ wa ma, no wage kĩgongona-inĩ kĩa Ngai na wage thĩinĩ witũ. Tũngiuga tũrĩ athingu kũna, nĩguo maandĩko moigaga. Nĩ ihinda rĩa kumbũra mawĩhia na mawaganu maitũ, atĩ Ngai nĩ kwĩhia twĩhĩtie ithuĩ na tũgagũkararia na tũkoina watho waku, no twagũthaitha wĩtĩkĩre gũtũiguĩrĩra tha, wĩtĩkĩre kũiguĩrĩra ciana citũ tha, wĩtĩkĩre kũiguĩrĩra bũrũri ũyũ witũ tha, na ũharaganie ahoi mĩhianano, ũharaganie arĩa marĩ na ũhinga mawabici-inĩ marĩa mehokeire, ũharaganie kĩrĩa gĩothe gĩkuo kĩũru thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ.
Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na Ngai witũ amũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Twagũthaitha Ngai ũtũhe ngoro njororo ta nyama, nĩgetha kiugo gĩaku kĩonage ũikaro thĩinĩ witũ, twakĩigua gĩkanyita. Nĩndathoma message nyingĩ mũno ndatũmĩrwo nĩ andũ, angĩ makĩndirikania makanjĩra warĩtie ũhoro ũyũ mũthenya mũna. Twathomete ibuku rĩna, andũ ana nĩmandirikania ibuku rĩa Jeremia, andũ atatũ mandirikania ibuku rĩa Thaburi, na ndakora nĩ gũkĩrĩ maũndũ maingĩ mũno andũ mararirikana, na ngakiuga Ngai amũrathime. Na nĩ ndĩmwendete inyuothe mũrĩ arata akwa, tondũ mũrĩ arata Ngai. Na tarekei ndĩmũhe thiri. Thiri nĩ kũhera, thiri nĩ kũhera, kũhera mehia na mawaganu maitũ. Twĩre Ngai nĩ tũremetwo ithuĩ nĩ gwĩthondekera. Na nĩma ũrĩa wĩna igongona rĩa ũheri nĩ arute. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, nĩ arute. Ndũtekũringĩrĩrio meciria-inĩ maku, ngoro-inĩ yaku. Ngai amũrathime. Nĩ ndakena nĩ andũ acio maigaga record, na andũ acio marakĩndirikania. Na no wega nĩ tondũ nĩ ndona twĩ hamwe mũno. Ndũgakue ngoro tondũ wa maũndũ marĩa ũrona. Ndũkorwo nĩ hinya nĩ tondũ wa maũndũ marĩa ũraigua. No ngwĩraga wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, waigua ũkamenya gĩtũmi kĩa ũigue. Bwana asifiwe sana. Wona ũkamenya gĩtũmi kĩa wone, to ũkorwo we wona nĩwe ũrũgamĩte ũthurĩtwo ũrũgame mwanya-inĩ. To gũkorwo we waigua nĩwe wamũrĩtwo nĩ Ngai ũrũgame mwanya-inĩ. Na gũtirĩ ũndũ ũkũhĩtana, Ngai witũ arĩ hamwe na ithuĩ. Maandĩko makoiga atĩrĩrĩ thĩinĩ wa Samueli wa 2:7 kamũra-inĩ ga 9. Na nĩ njikarĩte hamwe nawe kũndũ kũrĩa guothe wanathiĩ, na nĩ ninĩte thũ ciaku ciothe ikehera mbere yaku, na nĩ ngatũma ũgĩe igweta mũno o ta andũ a gũkũ thĩ arĩa marĩ igweta. Nĩ waigua? Ngai no atũme ũgĩe igweta. Ngai no atũme ũgĩe ngumo. Terĩa na maandĩko makoiga wega, maandĩko matiĩhĩngĩcaga tondũ Ngai nĩ Ngai. Bwana tareke ngũcokerere rĩngĩ. Na nĩ njikarĩte hamwe nawe kũndũ kũrĩa guothe wanathiĩ. Uga amen. Githĩ Ngai ndagũikarĩtie kũrĩa guothe wanathiĩ? Githĩ Ngai ona rĩu towe ũgũikarĩtie na nowe ũnjikarĩtie? Ndikiuge amen nene. Amen, amen, amen. Tondũ Ngai nowe ũnjikarĩtie haha. Nĩguo ariũ na ithe witũ. Na Ngai rĩ, ũreciria nĩ thũ cigana atĩa akwehereirie? Ũreciria nĩ thũ cigana atĩa aninĩte? Ona thũ cia ũhoro ũyũ ndĩraria rĩ, Ngai egũgĩcieheria. Ona ũyũ ũraigua ũiru rĩ, na nĩ thũ ya ũhoro ũrĩa oma Ngai egũkĩmĩeheria. Mũndũ ũyũ ũrona ta arakũhingĩrĩria rĩ, akagiria uge ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ thũ ya ũhoro ũrĩa wama, Ngai nĩ ekũmweheria. Tondũ nĩ kĩrĩro gĩa kũririkania Daudi maũndũ marĩa Ngai amwĩkĩire. Githĩ ndininĩte thũ ciaku Daudi? Rĩu gĩtĩkĩre na ũigue, nĩ ngũtũma ũgĩe igweta ta ũrĩa andũ a thĩ managĩa igweta. Nĩ thengiũ Ngai tondũ nĩwe ũtũmaga tũgĩe igweta, nĩwe ũtũmaga andũ aku mamenyekane. No nĩ igweta rĩa thĩ. Haleluya.
Tareke tucokere kamũraini ga kenda nĩgetha ũnyite. Na nĩ njikarĩte hamwe nawe kũndũ kũrĩa guothe wanathiĩ. Hau rĩngĩ ndwĩkĩra mũhũri, ona hau ũrĩ githito Ngai ũikarĩte hamwe nawe. Na nĩ ninĩte thũ ciaku ciothe. Githĩ ndũramenya kwĩna maũndũ ũraruta ũira ũkoiga wĩ mũhotanĩre nĩ Ngai? Githĩ ndũramenya kwĩna maũndũ ũraruta ũira ũkaina rwĩmbo nĩ nyonete Mwathani? Bwana asifiwe sana. Na thũ ici rĩ ikehera mbere yaku. Thũ ikeherio mbere yaku nĩ Ngai. Atĩ na nĩ ngatũma haha ũnyite mũno ũgĩe igweta mũno ota andũ a gũkũ thĩ arĩa marĩ igweta. Ngai ndagĩtũme tũgĩe igweta rĩa gwĩka wega. Ngai ndagĩtũme tũgĩe igweta rĩa gũtungata. No ti igweta rĩa waganu. Ti igweta rĩa ũici. Ti igweta rĩa kũhinyanĩrĩria. Ti igweta rĩa maũndũ matarĩ na njĩra. No nĩ igweta rĩa maũndũ mega. Nĩ igweta rĩna hitho ya Ngai. Nĩ igweta rĩna hinya wa Ngai. Nĩ igweta rĩna ũtungata wa Ngai. Nĩ igweta rĩna hinya na ũtorania na thayũ na gĩkeno. Ngai nĩ agatũma ũgĩe igweta. Onawe Ngai no arĩtũma ũmenyekane na ũgĩe igweta. No ti igweta rĩa ũrimũ, nĩ igweta rĩa ũgĩ. Ti igweta rĩa ũru, nĩ igweta rĩa wega. Nĩ kũrĩ andũ magĩaga igweta. Tarĩu kabuku twathomaga na ndiũĩ ka John kĩrĩa mĩtĩ wathomaga ũkamaka. Na ndiũĩ kana nĩ atũraga. Ndiũĩ. No gũtirĩ mũndũ ũtoĩ John kĩrĩa mĩtĩ. Atĩ? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai no agatũma ũgĩe igweta. Tarĩu nĩ kũrĩ andũ marĩ igweta na nĩ makuire. Tarora. Mũndũ ta mũthamaki witũ the late Emilio Mwai Kibaki na ahurũkie ũhoro na maroho make mahurũkie ũhoro. Warora hai ugaga hĩ no cio mũthamaki nĩ ahingũrire bũrũri. Ũcio mũthamaki nĩ athondekithirie bara. Gũtirĩ ũndũ ũngĩririkanagwo akĩgĩa igweta. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ wa gwĩka wega. We ũrenda kũgĩa igweta na kĩ? Tondũ nĩ Ngai ũgũtũma ũgĩe igweta rĩ. Ũrenda kũgĩa igweta rĩa waganu. Ũrenda kũgĩa igweta rĩa gũtũma andũ magatahe mĩgũnda yene. Ũrenda kũgĩa igweta rĩa gũtũma andũ makaiye. Ũrenda kũgĩa igweta rĩa kũhunjia kiugo kĩa Ngai. Ũrenda kũgĩa igweta rĩa kũragana. Ũrenda kũgĩa igweta rĩa kwĩrĩhĩria. Bwana asifiwe sana. Ũrenda kũgĩa igweta rĩrĩkũ? Daudi akĩrwo nĩ Ngai nĩ ngatũma ũgĩe igweta. Mwathani arogocwo. Na niĩ nĩ ndwaranĩte nawe kũndũ guothe kũrĩa wanathiĩ Daudi. Na thũ ciaku ndanacithengia mbere yaku. Na to ũguo tu nĩ ngũkuongerera ũndũ ũngĩ wa gũtũma ũgĩe igweta. Nĩ kũrĩ andũ magwetagwo na itũũra-inĩ makuĩte mũndũ akamaka. Ta gwitũ mũciĩ nĩ kwarĩ mwanake woragirwo nĩ Patrick David Shaw. Ithuĩ tuonaga mũthũngũ wĩna mũcinga ũhutĩtie thĩ. Tũkoigaga mũthũngũ ũcio ima na kĩgita kĩnene. Tũhotaga kuuga nĩ ngita. Nĩ tuoĩ kwĩ ngita icuragio ũguo. Hĩndĩ ĩyo wagwetagwo tũkamaka. Wa itũũra rĩakwa neighbor. Nĩ waganu. Teroragirwo no. Athuri makinyaga tene mũciĩ. Aitũũra rĩu. 1980s. Ndĩka mũndũ kanini mũno. Nĩ rũgano itangĩhota kũheana wega ũguo ndũkake kũnjũria. Tondũ nĩ njũĩ rĩu Ellen Mũcene mekwĩharĩirie
kunjuria gugithia atia tuigua gugu tukamaka ati aroragirwo no ni Patrick David Show muthuku mutungu wina ihenya tondu waki igweta ria uici ndoragaga honoki waigua Patrick David Show kamenya ti honoki oragaga ndadiraga na kanitha adira na mikora igweta riria ugite ni riaki. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ akĩra Danieli mũndũ gwĩtwo Daudi nĩ ngatũma ũgĩe igweta. Tuona mĩcinga tũkamĩta ngita oima na ngita nene alafu ngita ĩyo nĩ ĩkũrĩraga tutututututu tũkarigwo nĩ rwĩmbo rũrĩkũ rũ. Nawe Ngai wanareka tuone maũndũ maingĩ. Hĩndĩ ĩyo ndarĩ na kĩndũ 7 years. No, 8 years. Tondu niguo mai mamu akorirwo pass. Tugicoka kwa baba itu tondu mami itu ni ngwiraga ni atumia aria mendete kura no na atumia neho mendete kura maturaga mohete indo more niguo mai mamu ahanaga. Ona kwa ni mamenyete mangia mwitete nya guthie handu ha waithira. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku. Riu ni tuonaga maundu macio makihapeni turi anyinyi. Itũra-inĩ ona mũthĩ kaũndũ kau rĩ gatiriganagĩra ona brother cia andũ acio kamenya arĩa nĩo brother yao oragirwo nĩ Patrick David Show na angĩ nĩ guka rĩu marathiĩ na mĩkwendio tondũ hĩndĩ ĩyo marĩ athuri nĩ ithuĩ twakĩrĩ tũmwana tũnini na no igua twetaga mĩcinga ngita. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Alafu nĩ turenda kuigua muriro ciana citũ nĩ cioĩ mĩcinga tondũ nĩ ikorete movie kana tigua rio na ithe witũ nĩ ikorete movie ando kuigua kana kwĩra nitakudush ithuĩ tiwe kudush nĩ ngita no igua we twathiaga kuona o tukĩeherio kũu tutige kweri Ngai no ũtũrutĩte ciugo-inĩ nginya ciorimu. Ũmũthĩ no njigue rithathi ĩkĩrĩra harĩa thiĩ ngone ngita ĩraratha ithe ti ndĩhithe mũno. Mwathani arogocwo githĩ ndũrutĩtwo o kiugo-inĩ kĩa mũthemba githĩ ndũrutĩtwo o kiugo-inĩ kĩa ũndũ na Ngai ũyũ agathiĩ akwehereirie thũ. Ngai ũyũ agatwarana hamwe nawe agacoka agaconfirm agakwĩra nĩ ngwenda ũgĩe igweta ta rĩrĩa rĩanagĩa andũ a thĩ. Nĩ ngwenda ũgĩe ngumo nĩ ngwenda ũmenyekane tondũ nĩ niĩ ngwĩyamũrĩire Daudi. Mwathani arogocwo. Ngumo ĩrĩa ũrenda kũgĩa rĩ nĩ yake. Ĩno nĩ kũrĩ andũ marĩ ũrũme wa ũrimũ na wa wana. Yes. Bwana asifiwe sana. Patrick Show, the late dreaded police reservist. Uguo niguo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. Ngai akũrathime Stephen. Na ndona rĩu wĩna hinya. Ngai agũtongorie. Ngai nĩ andutire kiugo-inĩ gĩa gwĩta mũcinga kĩ ngita. Ona we twakĩrĩa kiugo tũtiarĩ andũ ũgĩ no nĩ ũgĩ wa mahinda macio. Ona tũtiakĩgeretie tũĩ kwĩ ngita. Nitwageretie we. Bwana asifiwe sana. Andũ agathanjĩ Mwathani arogocwo. Andũ abarĩa nding'ũri Mwathani arogocwo. Andũ arĩa mũnyendete na arĩa mũthũire Mwathani arogocwo. Ndĩrĩ oho no ndĩrahunjia Jesũ. Na ihinda rĩa mahinda ti ikinyu. Ũguo nĩ ngwarangia cia kwanyu. Ũguo nĩ wekĩte wega no ngoiga. Bwana asifiwe sana. Ngai akĩra Daudi atĩ nĩ ngatũma ũgĩe kĩ igweta. Igweta rĩrĩ ũgwĩte nĩ rĩrĩkũ mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Ĩtanjĩra atĩrĩrĩ nĩ igweta rĩrĩkũ ũrĩ gatagatĩ-inĩ ka arĩa mũciaranĩirwo nao. Nĩ igweta rĩrĩkũ ũkoragwo narĩo thĩinĩ wa itũũra rĩaku.
kana nĩ ũkĩhĩtũka ũguo nja atumia mambagĩria kũhitha iciko ciao tondũ nĩ ũrĩ igweta rĩa kũhĩtũka na iciko cia tĩri, rĩa kũhĩtũka na iciko cia mũcere, nĩ ũrĩ igweta rĩa kũhĩtũka na iraĩ ciene. No nyende tũgĩe na igweta rĩa gũkenia Ngai ũrĩa watwĩtire. No nyende tũgĩe na igweta rĩega. Nĩ kũrĩ mũndũ ũgwetagwo itũũra-inĩ andũ ona magakira na mũmenye ndacukagwo, ũcio ũkahũmũka, ũcio ndacukagwo, agwetagwo ũkamuona na akoragwo akuĩte hiũ igĩrĩ mwena ũyũ na hiũ igĩrĩ mwena ũyũ na kĩrungu gĩkĩrĩtwo gĩa kũhũra mũndũ ngeta oĩkaine ũguo. Amen. Oĩkaine na gũtunyana indo, oĩkaine na gũthũkangia indo. Igweta rĩaku nĩ rĩrĩkũ ũrathura maitho-inĩ morĩo rĩ hinya? Nebukadnezaru agwetagwo gũkaririkana Shadraka na Meshaki na Abednego. Mũthamaki ũrĩa wakagia mwaki acine andũ a Ngai. Rĩu nĩ igweta. Mũthamaki Dario agwetagwo andũ maga ũrĩa ninaga anabii a Ngai. Na ũmenye Daudi mũndũ ũgwĩtwo Danieli ndakuĩte akamaika irima rĩa mĩrũthi. Rĩu nĩ igweta. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Kibaki angĩgwetwo kũririkanagwo bara, Moi agwetwo kũririkanagwo Moro, ũrĩa ũngĩ agwetwo kũririkanagwo kũndũ kũna. No Ngai akĩra Daudi nĩ ngwenda ũgĩe igweta rĩrĩa andũ a thĩ managĩa, rĩrĩa andũ a thĩ managĩa. Bwana asifiwe sana. Onawe gĩa igweta rĩega, gĩa igweta rĩa kũgocithia Ngai, gĩa igweta rĩa gũtĩithia Ngai, gĩa igweta rĩa kwambararithia Ngai. Bwana asifiwe sana. Nĩ kũrĩ atongoria manakorwo kuo wathani-inĩ marĩ na hinya na matitũraga. Matifagwetwo for their siri ĩkaririkanwo. Let the people decide. Andũ mamũdecide no mũthĩ ũyũ ndarĩ athana. Rekei Ngai akadecaidaga ũtũũro witũ. Kwarĩ andũ metagwo Abiwot, kĩama gĩa toto cio ndikĩririkana wega. Harĩ ũrĩa ũririkanagwo. Kwagwetwo Professor George Saitoti, kũrĩ ũrĩa ũririkanagwo. There is a time. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Bwana asifiwe sana. Wewe ũrenda kũririkanwo na atĩa? Ĩno nĩ kũrĩ ũkari ũngĩ ũtateithagia. Kũrĩ ũkari ũtateithagia. Ciana ciaku cithondekere kĩrathimo kĩega. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai witũ nĩ arĩ tha. Tarĩu mũndũ ta reke tũkĩririkane andũ aitũ tondũ nĩ aitũ na nĩ mathaga maitũ ona arĩa makuĩte. Ũguo nĩ ta mũndũ Otieno Kajwang'i agwetwo wonaga bando mapambano. Ona ũtarĩ thauti ũgekĩra rwĩmbo rwa mapambano kanua. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno. John Michuki agwetwo, John Njoroge Michuki, ũririkanaga speed governor na safety belt na speed ya 80.
na agituma makanga na matereba mahonoke mambiririe gwikiraga uniform ta uniform ya kwaya ucio muthurire kania nake na hurukie horo uniform ire ikagirwo kanitha tuwaine ya andu ahonoku blue na red yakirirwo bara muthenya barigisi haleluya Ngai witũ nĩ mwĩhokeku mũno na Ngai witũ nĩ mũigua tha ta rĩu gwitũ Gĩthũngũri kwarĩ MP wakuo wa tene mũno woĩkaine mũno wĩtagwo AK Magogo Arthur Kĩnyanjui Magogo kwoĩkaine mwĩkĩri wa tũbararami ona he thukuru ciĩtanĩtio nake wamĩona ũkamaka ũkaririkana nĩ agĩire igweta rĩondũ he thukuru agũragĩra nginya uniform na iratũ we andũ a Mũnjeme Mwathani erogocwo Ngai witũ nĩ mwĩhokeku we ũrenda kũririkanwo nakĩ ũrenda kũgĩa igweta rĩakĩ tatiga kwenda kũgĩa igweta rĩa ũru tagĩa igweta rĩa wega harĩ ũngĩ wa hau haitũ rũgongo wetagwo Dr. Karanja wa Mine nĩwe watuĩkire deputy president ihinda inyinyi mũno oigire politics it's a dirty game no akũ gwitũ Gĩthĩga gwitũ kũrĩ na andũ we mahiũranagia na Moi Ngai witũ nĩ mwĩhokeku igweta rĩrĩa ũgĩte narĩo nĩ rĩakĩ arũgamaga Gĩthũngũri akagwa gathiĩ akarũgama Mathare akahĩtũka Bwana asifiwe sana kwĩrĩa atuĩkire MP wa Mathare constituency nĩbuataga mũno history ya bũrũri ũyũ tondũ nĩguo ndĩkĩrĩ thĩinĩ waguo iwe wĩ kategori-inĩ ya andũ arĩa mahandaga ũndũ mwega kana wĩ kategori-inĩ ya andũ arĩa mahandaga ũndũ ũrĩa mũũru Ngai arotũteithia igweta rĩrĩa ũkũgĩa nĩ rĩũndũ mwega kana nĩ rĩũndũ mũũru amen ũrenda kũgĩa igweta rĩrĩkũ tathikĩrĩria igwe kamũra-inĩ ga 10 nĩgetha ndĩkie ndĩthiĩre nao andũ akwa Isiraeli nĩngũmathurĩra handũ ndĩmahande ho Ngai tũhande harĩa ũkuona hagĩrĩire nĩgetha matũrage handũ hao kĩũmbe ugai amen na matigacoka gũthamio rĩngĩ onarĩ ona kana ciana iria njaganu icoke kũmanyarira ona atĩa o ta ũrĩa ciekaga tene hau nĩ haritũ wikana nĩ gũcokera ibuku rĩrĩ tũrĩ na ũhoro ũyũ nĩ gĩcunjĩ kĩho kĩna gĩtarĩrio ũkani tũcire twenyũre ngoro amen Ngai witũ amũrathime na Ngai witũ amwĩke wega Ngai aromũkĩra magongona manyu marĩa mũrutĩte thimũ-inĩ ĩno thimũ-inĩ ici marĩa mũrutĩte paybill namba-inĩ marĩa mũrutĩte account namba-inĩ Ngai aromwamũkĩra kũhera kũu mwahera na kũigua kũu mwaigua na kuona kũu muonete mwetĩkĩra kũrũgama mwanya-inĩ na ithenya-inĩ Ngai arotwarana hamwe na inyuĩ Ngai aromũririkana Ngai aromũkĩra magongona manyu moheri Ngai aromũkĩra ngatho cianyu Ngai akĩrũthĩrĩria moko manyu mũmambararĩtie na igũrũ mũgĩthaithanĩrĩra bũrũri Ngai arona kũgurara kwa mũriũ atũririkane na atũhotanĩre ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana
aya watu ihokera gukorwo nao mahwa-inĩ mahwa-inĩ. Ndoiga wĩ Ngai utacenjagia na Ngai utagarũrũkaga, wĩ Ngai mwagĩrĩru maũndũ-inĩ mothe. Nĩ twahera mawĩhia na mawaganu maitũ, twaruta kamwate ona kana kaharika ona kana ndirahũgĩ na ndutura, ciamũkĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũtugi. Mũkĩra magongona maitũ ma ngatho, amũkĩra magongona maitũ moheri, nĩ thengio Ngai. Ndaria kĩrathimo igũrũ rĩa athuri aya Ngai kĩgongona kĩama na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Turirikane nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya, turirikanĩre bũrũri ũyũ Mwathani nĩ tondũ nĩ waku. Reke twĩke maũndũ mega nĩgetha tũgĩe igweta rĩa maũndũ marĩa mega. Reke twĩke maũndũ mega magũteithie na makũgocithie Mwathani na matũre maririkanĩtwo. Thayũ nĩ waku na gĩkeno nĩ gĩaku, na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Nĩ tũkuonana rũcinĩ Ngai witũ atwĩtĩkĩrie na atũhotithia mahwa-inĩ ma rũcinĩ. Ngai ahithe kĩgongona gĩkĩ gĩa Theophilus TV na Theophilus Church na programu iria twĩ nacio. Ngai arotũririkana na atwĩke wega, na inyuĩ Ngai amũikarie na atwarane hamwe na inyuĩ na mũgitĩrwo na mũrĩithio nĩ Ngai. Tume kahora tweterere ũndũ ũcio ũngĩ Ngai atũharĩrĩirie. Shoni oe mwene renge gathi